Kaunti-inĩ ya Kiambu wahingirwo nĩ maabitha a gĩthomo mũthia-inĩ wa tamu ya kerĩ thutha wa ũthuthuria kwĩrĩkana kumbũria atĩ nĩ kwarĩ na waganu mũingĩ hamwe na wagarari wa watho wathiaga na mbere cukuru-inĩ ũyũ. Mamwe ma maũndũ marĩa marerĩkana macũngĩrĩirie cukuru ũyũ kũhingwo arĩ atĩ arutwo nĩ mahahamagwo kĩmwĩrĩ, ningĩ atĩ nĩ kwarĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na atĩ cukuru ũyũ nĩ warĩ na arutani matakinyanĩirie ikĩro. Twanyitire marũa monanagia kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere cukuru ĩyo marĩa matagĩrĩire gũkorwo marĩ macukuru-inĩ maitũ. Ũndũ ũmwe wa mbere warĩ sexual abuse kana exploitation kana kũhinyĩrĩrio kĩmwĩrĩ kwa arutwo nĩ andũ agima arĩa marĩ cukuru ĩyo. Kwarĩ na mĩtugo ya waganu cukuru-inĩ ũcio, ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, na ũngĩ nĩ extreme religious practices, yani mahoya mao nĩ marathiĩ magakĩria, na ningĩ arimũ amwe arĩa marĩ cukuru ĩyo nĩ makorwo matarĩ registered na TSC. Historia ya hapa ama yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa ni kuhusu shamba. Wengine ambao si ukweli kabisa, kwa sababu tuko na vyeti vyote, wanasema kwamba wanamiliki hii sehemu, na wakati tuko na barua zote na hata kotini tumeenda na tumeshinda na makatasi yote yapo. No rĩu aciari a cukuru ũyũ marauga kũhingwo kwayo nĩ kũmareheire thĩna mũingĩ, makĩrigwo kũrĩa megũtwara ciana ciao thutha wa cukuru ingĩ kũhingũrwo tamu ya gatatũ, na makĩria arutwo arĩa matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Niĩ njũĩ thukuru ĩno nĩ njega hakwa, tondũ nĩ nyonete nĩ igarũrĩte mwana. Tũtiĩ tũrona maũndũ moru kũringana na ũrĩa ithuĩ tũtũrĩte cukuru-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa mwana wa form 1 agakinya form 3. Kũrĩ andũ matarendera thukuru ĩno wendi mwega, na nĩ tondũ wa kwĩyenda na kuona hihi tabatha andũ arĩa ara support ta ena hidden agenda. No ithuĩ tũĩ batha ũrĩa aratirĩra ciana iria ciĩ thukuru ĩno, na aciari ingĩ twarehire thukuru ĩno ciana nĩ kũmenya ĩna mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Tũkamenya wona ciana citũ cia kũrĩra gũkũ igũkũra ciĩna mĩtugo mĩega. Aciari marauga mena wagagu atĩ ciana ciao ciaya kwĩingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire thutha wa aingĩ ao kwaga nabathi cukuru-inĩ ingĩ iria cirigainie na cukuru ũyũ. No ndathi ndatwara fomu rĩ, nderirwo thukuru nĩ njihũru. Nĩ kũihũru koguo no ndĩmũtwarire next year mwaka ũyũ ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngweterera nginya mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo mwana athome. Ũngĩkorwo kwĩna thĩna ũngĩoneka umanĩte na ũtongoria wa thukuru ĩno, merwo tũkwenda mwĩke ũũ no ti rĩrĩa meka ũũ magacoka makerwo mũngĩkire ũũ. Koguo korwo no hakorwo na mũtaratara mwagĩrĩru merwo. No ona kũrĩ ũguo, mũnene wa gĩthomo Thika Ronald Bogo orĩtie aciari arĩa mena thĩna wa gwa gũthamĩria ciana ciao mathiĩ wabici-inĩ yake nĩguo mateithĩke. Na arĩa matarĩ marona bathi nĩtũramoria marehe marĩtwa ma ciana gũkũ wabici-inĩ nĩguo tũnyitanĩre ithuothe hamwe tũhakikisha ciana ici ciothe nĩ ciaingĩra cukuru iria ikũhota kũmatanahĩra na iria ikũhota kũmahe gĩthomo kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru cukuru wa mũthingi wa Mariana Caritas hamwe na mũciĩ wa kũiga ciana iria citehotete ũrĩa wĩtanĩtio na kĩũngano gĩkĩ onacio nĩ ciahingirwo cikĩrĩkana kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Maina wa Wairegi, iNooro TV. Ica ikuhĩ gũkoretwo na icanjama cia mwanya iria ikoretwo ikĩhutia andũ me ngumo kuma kũrĩ gũkomba makĩhũthĩra njĩra cia maheni kuona mbeca cia gũikara mĩtũrĩre ya mũthamaki, gwĩkĩra mbeca cia maheni kana mbica cia maheni nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginyagia kwĩyũraga. Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ monekaga ta mĩtũrĩre yao ĩrĩ ya iria na ũkĩ mũico-inĩ wa ũhoro yonekaga tarĩ yo mĩritũ makĩria? Mwandĩki wa Werũ wa Nyambura nĩaranĩirie na amemerekia, aini, ateti na athaki a thenema arĩa marauga atĩ we mwĩroreri we ũkenagio na ũgacanjamũrwo nĩo nĩwe ũtũmaga meke maũndũ ma kũmahahũra kana mangĩhahũra mũndũ makĩenda gũkinyanĩria mbica iria ũkoragwo nayo igũrũ rĩao. So it's Captain Koinange, new day, new hashtag. Aderere. Lakini areho muzie. Oh, areho muzie. Oi, oi, omaeni.
Bũrũri-inĩ wa andũ mirioni 45 no mũthio na mĩgambo mĩcagũre ikoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia, kũmenyithia na gũcanjamũra. Ngiribotera iNooro TV Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor. Nĩ kĩrabu kĩa andũ moimagwo mweke wa gũikara mĩtũrĩre yao ta ũrĩa mangĩenda, nĩ ũrĩa mũingĩ ũkoragwo makuĩte. Rĩu he maũndũ ũikara ũguo kaigua rĩu no ũthiĩ handũ rũĩ-inĩ wĩtubĩre ũguo, ũkaigua no ũthiĩ handũ ũgũtheno. No rĩu warora ngoguo ũkona wahota kũmĩcina mbica. Nĩ ũgwĩgua cerebu kana kuona mũndũ ũrĩa ngũmwona nyonaga TV-inĩ ta nginya ta tangacanjie, nyonaga me andũ mabinya mũno na ngatũ nĩ andũ atongu. Nĩ ũigĩrĩrĩki ũtũmaga mũndũ atuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya na thabarĩ-inĩ yake akahutania ciande na ũthamaki na agatuĩkania ng'ongo gũcama ũthaka ũtonagwo nĩ andũ aingĩ, no gũkuhĩrĩrio kũu nĩ andũ rĩ gũtikoragwo kũrĩ natural ta ũrĩa rĩu we tũngĩmenyana nawe ũrĩ wa werũ. Rĩu mũndũ ta ũcio ũkũhũragĩra tondũ wĩ mũini, mũthenya ũrĩa ũgatiga kũina kana kĩheo gĩaku kĩhana ta kĩracoka thĩ, mũndũ ũcio nĩ gũtiganagĩria. Maita maingĩ andũ arĩa makoragwo magĩkũhũrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũragia ũhana atĩa, ũhoro waku ngwendaga kũmenya ũhana atĩa. Andũ matiũywo na ithuĩ nĩ tũbataraga kũrio tũhana atĩa, andũ meciragia hĩndĩ ciothe ithuĩ tũrĩega na tũrĩ athaka TV-inĩ. Andũ aingĩ meriragĩria gũtuĩka tao, no rungu rwa thaka na ũgemu wao nĩ ngoro ciũire ihoru, gĩkeno kĩao kĩrĩ mũhothi wa wĩra wao. No rĩu ningĩ kũmenyeka kũu nĩ kũrĩ igeca. Koguo niĩ mũndũ wothe ũrenda kũmenyeka nĩ ambecirie wega mũno, tondũ kũmenyeka nĩ ũkũmenyeka no gwa kũgera nĩ kuo ũtarĩkoragwo nakuo. Ngumo nĩ njega no njokere rĩngĩ, ngumo ndĩrĩaga mĩrĩo. Nĩ kũrĩ pressure, andũ mendaga mone atĩ ũratũra ũtũro wĩho, ũguo wĩ mũheshimiwa no tũraga kanyũmba ka rumu ĩmwe, angĩkorwo nĩ ko arahota gũikara ikarako, angĩkorwo ũikaraga flat-inĩ ikarayo, tondũ wahota gũthiĩ kwĩigĩrĩra maũndũ makũritũhĩre mũno makĩria, na ndagĩka ya mũico ũgũkorwo ũgĩtarwo hamwe na andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria. Ndungata atĩ ũcerebu ũragũtwara atĩa? Ũcerebu ũkoragwo wĩ mwega mũno, no ũmenyaga ti mwega. Ta rĩu ndĩrageria kwĩyũria kũrĩa ngũgera ũmũthĩ tondũ wakĩona gũtirĩ na maguta. Atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ macerebu nĩ mũgeithagio mũno gũkũ nja? Mũthoni tiganani nĩguo nguga atĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ na maguta na ndĩ na mangari ciothe ironania gatangi ti kega. Ndawani ciothe? Handũ nĩ njũĩ ti ciothe tondũ kũratuĩka atĩ cia hiki ciĩna maguta no mekagĩrwo nĩ arũme na cia arũme itirĩ na maguta. Ta rĩu nĩ ũkũ imagine rĩu handũ ha kũrumia ngari kuma parking-inĩ ũcoke thiĩ rũgamĩre bara rĩ ũragie nĩ andũ wakora nayo wa gwĩkĩra meri rĩu nĩ kaba ikare nĩtũcemaniei matatũ-inĩ tũinũke. Koguo wanyona matatũ-inĩ tiga kuona tarĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũikara matatũ-inĩ. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa wa Werũ wa Nyambura arageria gũtindĩkĩrĩra andũ atĩ wona andũ aya nĩ ini nĩ maconagwo nĩ ini onao. Nĩguo. Kevo ndiyo urenda atia. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria hanini no reke twambe tũrore thimo kene. Thimo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga ngumo ndĩigana kĩ. Na nĩgwĩciria nĩ thimo ĩragĩtwarana wega mũno na maũndũ macio. Ngumo rĩ ndĩigana kĩ. Nĩ thimo ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthimũra mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 3. Reke twambe tũikĩrie hanini. Why are you filming, Mummy? To help people stop getting sick. People think the weather makes them sick. Actually, it's the germs. Dettol protects from up to 100 illness-causing germs, including the cold and flu virus. John suffers from indigestion. His twin James suffers from heartburn. Sometimes it's the other way around or both. That's why they use Gaviscon Double Action. It soothes within 3 minutes and lasts up to 4 hours. For double relief from heartburn and indigestion, Gaviscon Double Action. If symptoms persist, seek medical advice. You
Out in the pollution. Yes, you. Dry throat? Strepsils. Gal in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Mawega Company Limited makureheire wega mama ni ithama ria kuma Kombori nginya gwaku muciĩ mena Prosthika Road, Kenyatta Road, Exit 13 mita 800 kuma Thika Superhighway, Muigai Inn na Negated Community. Odumwe ni Controlled Development na no daika 20 kuma Nairobi tauni, daika 4 tu kuma Juja City Mall na thogora wa milioni 2.2 wariha deposit ya 500,000 balance ni maragwitikire kuriha kwa ihinda ria mwaka umwe na discount ya 10% kuri aguri a 20 kana wariha cash. Migunda ĩno ni ya ithimi cia 40/80 na 50/100. Kuona migunda ĩno niyo muthenya hatari marihi. Tucerere ofisini citu Kasarani iguru ria Family Bank kungethana na Kasarani Police Station gorofa ya 3. Thimu ni 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, twina umati kundu kwega no gwaku. Birthday party. Birthday party. Birthday party. Birthday party. Are we not inviting Valeria? Mommy, best. Rat. Oh, die. Compared to laundry spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard. Dettol's main objective is to help children protect themselves from diseases. Do you know how we get illnesses like diarrhea, cough, and cold? No. They are spread through germs on your hands. Your hands collect germs that causes diseases. You pick up germs from any surface, like when you don't wash your hands after going to the toilet, while playing. And then you can get sick because of germs. That's why you need to fight germs to stay healthy by washing your hands regularly with Dettol soap that gives the best germ protection ever against many illness-causing germs. Wash, wash, wash your hands. What you have to do is bath yourself. Dettol soap every day. Wash, wash, wash your hands. Airwave Properties Limited ni tukurahere plot cia 50/100 na cia Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County, ritho na iNooro kuma Juja Farm Shopping Center. Thogora no ciringi 600,000. Twina ingi cia 50/100 athi hakuhi na the proposed bypass na thogora ni 470,000. Migunda ĩno ni migananu na mai no giteri ni kwa uingi na thitima ĩrĩ o haha. Turagotora kuona plot ici o muthenya o tiga Sunday, na yo transport ito ne free kuri aguri. Tucerere Nairobi, Longonot Place, Kijabe Street, gorofa ya 3, na Roiro Twin Star House, gorofa ya 4, kurigani na Roiro Main Stage. Airwave Properties Limited, kodu ne Juja Farm, marihi ne cash, na gumogoda ne title. Ndungata ya Ngai Bishop Dr. JJ Gitahi ni arakunyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia kũgũra kĩaya gĩa kanitha. Nĩ Jumapili tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Kahawa West. Kĩgoco gĩgakoywo nĩ Mũigai wa Njoroge, Ben Githae, Lois Kim, Shiro wa GP, Wakafura Joseph na Ngeingĩ. Ũngĩenda kũnyita itemi wĩra-inĩ ũyũ no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 810685. Account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie Priesthood Fellowship Church kwa Bishop Dr. JJ Gitahi tũrute wĩra ũyũ wa bata. Jehova mwene thayũ wakwa. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya iNooro TV. Tiga mirimu kana mitino ũndũ wa kana ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ iria nyingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kwaga kũnogora mwĩrĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũramata ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, ihinda rĩrĩa inini mũno rĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra ũkĩnogora mwĩrĩ waku nĩ ndagĩka 75 harĩ kiumia kĩmwe. Wambũi Macharia nĩwe na riboti ĩno.
Thikũ ici nĩ kaingĩ ũrakora mũndũ akĩgeria gwetha ũrĩa angĩhota nĩguo kũnyihia ũritũ ũrĩa arĩ naguo. Amwe magĩtwarithia mĩithikiri, angĩ gwĩthambĩra, gũthiĩ na magũrũ ona kana gũteng'era, na angĩ nĩ kuoya indo nditũ. Maũndũ maya mothe ti atĩ mateithagia mũndũ o kũgũithia ũritũ, no nĩ mateithagĩrĩria na njĩra nene harĩ kũnogora mwĩrĩ. Kũringana na riboti iria erekereirio nĩ WHO, mũndũ wothe ũrĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 o nginyagia mĩaka 64 abatie kũnogora mwĩrĩ ndagĩka itanyihĩire 75 o kiumia. Ndagĩka iria ibatie kuongerereka o nginyagia 300 o kiumia. Mũndũ kũnogora ciĩga nĩ ateithagio na gũthondeka ũgima wake wa mwĩrĩ, kuona nĩ kũrigagĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ stroke, kũhaica thakame, kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo na mara, ona kũrigĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa meciria. Ona kũrĩ ũguo, riboti ĩno nĩ ĩtarĩirie bata wa mũndũ kwamba kũmenya ũgima wake wa mwĩrĩ nĩguo na akamenya maũndũ marĩa abatie gwĩka gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũrĩa arĩ naguo ndũnatũmage kũmenyerera mwĩrĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wa Macharia nĩ riboti njega mũno ya gũtũmenyithia hihi nĩ ndagĩka cigana twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩnogora mwĩrĩ. Tũkĩrĩ ũhoro wa kũnogora mwĩrĩ nĩ gũthiĩ gym, gũteng'era, no ti atĩ tarĩu andũ aingĩ nĩ mathũkũmaga tũbeca ũguo, ũkaigua mũndũ auga atĩ ndathiĩ gũcokeria mwĩrĩ ngatho, kana mũndũ ũcio atĩ nĩ anyua kĩrĩa kana gathiĩ mabatha. Na nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩnogora mwĩrĩ waku getha ũgakoragwo ona wĩna megutha ĩtagwo productivity na gĩthũngũ. Reke tũrore thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thimũ itũ ĩroria ngumo ndeigana kĩ? Ngumo ndeigana kĩ kana nĩ tukirora macokio ma kũmũtambũrũko wa thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken wakora. Huyo Brenda si wangu. Sijui ulimwokota wapi. Je, Kumbo ataweza kubadilisha kosa lake la awali ama atabaki kujuta? Yaani Linet, unatarajia niende kazini hata kabla sijakula chochote? Dad, mimi nataka hujakula kitu. Sijali, hata mimi niko hivyo hivyo. Majuto ni mchezo wa kuvutia na wenye burudani tele. Sinuni nunua nyama choma na pesa yote ya makaa. Si pia ulikula hiyo nyama? Nani? Sasa kile kimfupo nilipenda ulinda nyama. Unajua dada ule wana Karimu. Ama ndo maana unaenda kufua ndo upate nguo ya kusimamia harusi. Mara gani hapo mnaongea? Kwa nimefanya nini baba Brenda? Huo mpango wa kumoa mwanangu Linet. Sitaki, sawa? Tazama Majuto kupitia simu yako ya mkononi katika View sasa pekee. Kwani kukopa ni dhambi? Si hata nchi yetu ukopa kutoka kwa World Bank. Kupata app ya View sasa, tuma ujumbe mfupi kwa neno View sasa kwa 40984. Watu wa bank ni vizuri wanielezea vile naweza fanya na hizi pesa. Ndio najua wanipatie advice kidogo. Amekuwa ni mtu ambao ni mtulivu sana. Yeye ni mtu ambaye anapenda amani. Yeye ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa mikono yake. Ndio maana tulimweka katika ulingo wa utengamano katika nyumba 10, na pia jamii yao kwa jumla. Yeye ndiye mwenyekiti wa boma yao kwa maana ni kiongozi. Nilikuwa naona ni uvuzi, na hata mimi sikuamini kuona leo my cousin ameshinda 33 million, sababu huyu jirani yangu ameshinda shambiki.com. Sasa hata mimi kutoka leo nitaanza kucheza shambiki.com. Mimi ni shabiki. Wewe Shambiki.com. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Kenya juima, baritage dongolino, bene okala kumuninga, una idare kia washuka.
Kya washuka ni ndani yako. Kya washuka ni ndani. iNooro FM, Mugi ni Mutare. iNooro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Monyo Njoroge ũrĩa warĩ wa Kenya Breweries ahurũkire mweri wa kenda nĩ mũriũ watigire Joseph Njoroge na Wanjirũ nĩ mũthuri wa mĩrĩ wa Irimũ Monyo nĩ ithe wa Dr. Anthony Njoroge Monyo na Emily Njoroge, Catherine na Ben Kenyua, Honorable Gakure Monyo na Hilda Gakure, mũtigaire Anastasia Wangui, Jennifer na Dr. Maina Kemani, Pauline Wangari na Stefan Uchenhofer, mũtigaire Andrew Ngoge, Rosa na Ben West, nĩ mũrũ wa nyina na Gladys Jerry, Mũirũri na Mũhĩndĩ Njoroge, mũtigaire Ngoge, Wambui na Kirangi, nĩ maramwe wa Nyambura Mwangi, Julia Ng'endo, Dr. na Mrs. Elija Nyanjui, Jen na Daniel Gitau, Luso Wangari na mũtigaire Maina Mwangi, Wangari Kamau na Michael Kariuki, nĩ guka wa ciana nyingĩ. Mwĩruka arutwo Kenyatta University Funeral Home gatano ka mweri wa kenda thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Christ the King Catholic Church Gatũra thaa 5 ya mũthenya. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatũra Village, Kariara location Gatanga sub county Murang'a County. Family na arata maracemania St Paul University Chapel o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Ũgĩkome thayũ, Samuel Monyo Njoroge. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Nyambura Mbũgua nĩ mũtumia wa mũtigire Paul Mbũgua Reverend Wanyoike Kamawe. Kwao nĩ Kanjai Village, Kĩmathi, Gĩthũngũri, Kiambu County. Nĩ nyina wa Alice Wanjaũ, Onesimus Wanyoike, Hannah Gacoka, Mĩrũ Wanjirũ, Ruth Jerry na mũtigire Samuel Waithaka. Macianĩrwo na Tabitha Waithera na atigaire Jerry Kamau, Hannah Waceke, Ng'ang'a Gĩcango na John Keguta. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Thĩka Makongeni Phase 13 na gwake mũciĩ Kanjai Village, Kĩmathi o mũthenya kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩruka arutwo Kenyatta University Funeral Home wa kana mweri wa kenda thaa 2 ya rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Kanjai Church, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanjai Village, Kĩmathi, Gĩthũngũri, Kiambu County. Ũgĩthiage thayũ, Elizabeth Nyambura Mbũgua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephat Njerũ wa Mbirwa nĩ wa itũra rĩa Kabari sublocation Mutera location Kirinyaga County. Ararĩ mũthuri wa Esther Kago, ithe wa Wanjikũ, Wangũ, Mbirwa, mũtigaire Faith, Karĩmi, Karwana, Wakũthie, Mũrage, Nyambura, Wanjirũ na Njogu. Acianĩrwo na atigaire Gakura, Mabuti, Gatungo na Rũkenya Mbirwa. Nĩ mũthoniwe wa Wanjohi, Ndumbe, IFA, Wawerũ na Kinyanjui. Nĩ father-in-law wa Purity, Tabitha na Naomi. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kagumo Kabari Village nĩ ũndũ wa macakaya na kũharĩrĩria mathiko thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩruka arutwo ACK Mount Kenya Funeral Home tarĩki 3 mweri wa kenda aramithi. Thutha ũcio igongona rĩa kũhurũkia mwĩrĩ rĩgakorwo gwake mũciĩ Kagumo Kabari Village, Kirinyaga County. Thiaga thayũ, Josephat Njerũ wa Mbirwa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther kana Esther wa Konyo Karaifũ wa Gatũrĩrĩ Konyo Mathira. Nĩ mũtumia wa mũtigire Nelson Karaifũ Kehara, nĩ nyina wa mũtigire Mwangi, Bidan Wambo, mũtigire Maina, Julia Muthoni, Hudson Kirago, Margaret Wairimo, Elijah Kehara na mũtigaire Kareithi. Maciarĩrwo na Elizabeth wa Konyo, Agnes Jerry, Francis Kareithi, Patrick Macharia, Peter Mwangi, Edonire Elizabeth Muthoni Gakuru na Wanjira na atigaire Kenyua Wambo na Kamo Wambo. Na nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩruka arutwo Karatina District Mortuary wa kana mweri wa kenda thaa 2 ya rũcinĩ na igongona rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Gatũrĩrĩ thaa 4 ya rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatũrĩrĩ Keigi Farm. Andũ maracemania gwake mũciĩ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Nĩ mwathani wa Henry Esther wa Konyo, nĩ Ngai ithe witũ wamũcokeria rĩtwa rĩa mwathani rogocwo, amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Amerika wa Njikũ wa Gatũra Family Bagon. Mwarĩ wa tigire Joram Kaing'wa Ng'ethe na Priscilla Jerry. Mũtumia mũtigire Ibrahim Ndung'u Thobe kana Karengeri. Nyina wa Ephraim Ndung'u Kaing'wa, Wangui, Jerry, Kebue, Mũndonire Wanjirũ, Wambui, Jona, Jane, Sami wa Iria wa Laikipia University Main Campus, Mbũgua, Elizabeth na Nyambura. Cũcũ wa Njũgũ na Mwaũra MCA wa Bagon Ward, Kiuna wa Kisii Prison, Mirika wa Njikũ na angĩ aingĩ. Macianĩrwo na Samuel
Ngige, Ephraim Moya na atigire Hezron Ngethe, Hezekia Bogwa, John Ngethe na Lilian Waboi. Tata wa retired Lieutenant Canon Ngethe, Priscilla Jerry Moya, John Ngethe wa Kasarani Nairobi, Joram Kaingwa Ngige na wa Kahawa Barracks, Gresham Gitoga Bogwa, Veronica Jerry Kananoni na Joram Kaingwa Gakuga na angĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gatũra Farm. Mwĩruka arĩtwo Egerton University Funeral Home Jumaa mweri mũgwanja mweri wa kenda thaa 3:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Gatũra Farm Elbagon. Tukutederesa Yesu Komathayo Milka wa Jikũndũng'ũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa mũrimũ Samuel Njuguna wa Wahome kwao nĩ Nyĩrĩ Ihũrũrũ nĩ mwana wa tigĩrĩ David Wahome na Irene Nyawĩra na mũthuri wa Lois Nyambura wa Njuguna, ithe wa David, Irene, Stephen na Jacqueline. Macianĩro na Wairimũ, Wangeci, Nderitu, Kagĩka, Wanjirũ, Mũyeria na Mũthoni. Nĩ Mũthoni wa tigĩrĩ Mr. and Mrs. Gacũgi Kamoshe, mũrũ Mũthoni wa Gathoni, Kamoshe, Mwenda, Wanjirũ, Wambui na mũtigĩrĩ Njoki, guka wa Imara, Ziada na Naima, mama wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Thome na Nyĩrĩ. Mwĩruka arĩtwo KU Mochari wa gatano mweri mũgwanja mweri wa kenda thinacara na nuthu ya rũcinĩ. Mahoya magakorwo Goru Catholic thaa 4 na nuthu ya rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kahurĩrio Ihũrũrũ. Komathayo Mwarimũ Samuel Njuguna wa Wahome. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Maina Kĩrĩro wa Mũbũria, chairman wa development AIPC Bahati Cathedral Church. Kwao nĩ Magajo Village, Mũhito location, Nyĩrĩ County. Mwana wa tigĩrĩ Julius Mũbũria na Lydia Wangari. Nĩ mũthuri wa mũtigĩrĩ Lydia Nyarũirũ na ithe wa Rosemary, Lea, Anthony, Samuel na Judy. Macianĩro na Wamũyũ, Humbĩra, Gakuru, Njoki, Wacuka na mũtigĩrĩ wa Ngũi. Fathainĩro wa Michael Mwangi na Nicholas Njoroge nĩ mũthoni wa mũtigĩrĩ Ndugi na Wanjirũ. Nĩ maramu wa Nyambura, Gacerũ, mũtigĩrĩ wa Ngari, Wambui, mũtigĩrĩ Mwaniki, Nyangenye, Wanjira na Thuo. Guka wa Maxwell Maina, Sean Kuria, Elphys Kĩhuha na Melissa. Andũ maracemania ya IPC Bahati na Magomana Hotel gũkũ Nairobi kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩruka arĩtwo KU Mochari gatano mweri mũgwanja mweri wa kenda thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ya IPC Bahati Cathedral Church thaa 2 ya rũcinĩ rĩgĩtongorio nĩ Archbishop wa Ng'ombe. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Magajo Village, Mũrũndĩ-inĩ Sublocation, Mũhito location, Nyĩrĩ County. Gĩthia Gĩthayo Jackson Maina Kĩrũrĩ wa Mũbũria. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Bulate Mũnyori wa Kirinyaga County Gĩcũgũ Division Kĩrĩma location Kĩmunye Kairegi Village. Mũtigĩrĩ hurũkĩrio nĩ Mwathani mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ ya Karira Hospital thutha wa ndwari nini. Nĩ mwana wa tigaire Mũnyori Mũtuota na Charity Wambura. Macianĩro na mũtigaire Gĩcobi Mũnyori na Ruth Wangari. Nĩ mũthuri wa mũtigĩrĩ Felista Mũthoni, nĩ ithe wa mũtigĩrĩ Stella Wambura, Titus Njerũ, Patrick Mũnene, Irene Wawĩra, Diana Wanjikũ, David Mũrĩithi, Carol Njoki na Dickson Gĩthae. Fathainĩro wa mũtigĩrĩ Mũcĩra Mũnene, Mĩrĩ Mũthoni, Harriet Kĩrunda, Rose Warũkĩra na Lydia Kawĩra. Nĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩruka arĩtwo Kĩbugi Funeral Home mũthenya wa gatano mweri mũgwanja mweri wa kenda thaa 2 ya rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Kirinyaga County Kĩrĩma location Kĩmunye Kairegi Village. Hurũka thayũ Bulate Mũnyori. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Judy Wanjikũ ina wa ICK Diocese of Nakuru Arahuka Parish kĩonekanire Jumaa mweri 31 mweri wa kanana Nakuru Level 5 Hospital. Mwarĩ wa mũtigĩrĩ Jonathan Kariuki na mĩrũ wa Boy Kariuki, mũtumia wa Peter Wainaina kana wa Gĩthũngũri wa 2NK Sacco, nyina wa Jim Penas Njuguna na Joe Godfrey Kariuki wa Bahati North Academy. Maciaranĩirwo na Alex Kafiro, Kent Kamau na George Ngoge. Nyaciara wa Mwarimũ James Njuguna na Rahab Njoki amĩiri Gĩthũngũri Kiambu. Maramu wa Sarit Jerry, Alex Duarte wa Alka Electricals, Judy Njuguna, Alice Kioko, Miriam Gathoni, Virginia Wanjirũ na Kefina Teka. Andũ maracemania mũciĩ gwake Mairi 10 Bahati Naikuru, ACK Cathedral of the Good Shepherd Naikuru na mũciĩ kwao Kidiga Gĩthũngũri Kiambu County kwambĩrĩria thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩruka arĩtwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa Aramithi mweri 3 mweri wa kenda thaa 2:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St John's Karia Church kwambĩrĩria thaa 4 mũthenya. Mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwao Karia Gĩthũngũri Kiambu. Ũkome thayũ Reverend Judy Wanjikũ Wainaina. Nimukomenyithio
mukumenyithio gikugia Samuel Kenyua Gicuhi kwoni kigwadi coro nginyere ni muri wa tegeire John Gicuhi Muthua na Dorcas Wangui ni muthuri wa Teresia Wanjiru ni ithe wa Susan Wangui, John Gicuhi, Lucy Muthoni, Veronica Mukami, Jane Wanjiku, David Muriithi, Cecilia Wangari, Helen Njeri na Mary Wambui. Macianiro na mutigaire Solomon Wachira, mwadonire Veronica Mukami, mwadonire Lucy Wangari, Julius Maina, Jacob Rukwaro, mutigaire Joseph Gatheru na Priscilla Wambui. Ni atiga tuguka na tucukuru twingi andu ni maracemanio muthenya gwake kigwadi kwambiriria thaa kenda cia miaraho ni gwakorwo na mitha mucie gwake wetatu tariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 8 cia miaraho. Mwiri ukarutwo Mathari Mission Hospital wena tariki 3 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini. Igongona rigakorwo St Lawrence Ithenguri Catholic Church kwambiriria thaa 4 cia rucini. Thutha mathiko marumirire gwake Kigwadi Village. Mama kwega kuraga Samuel Kenyua Gicuhi. Mukumenyithio gikuo gia Susan Wambui Kimiti kwao ni timaugenia ni mwari wa mutigaire Muthungu wa Mwaniki na mudonire Ruth Nyashiugo wa Muthungu ni mutumia wa mutigaire Elijah Kimiti Kahati na ni nyina wa Richard Maina, Veronica Maina, mutigaire Martin Mumu, Nancy Murigo, Jane Waja, Daniel Mukada na Phoebe wa Moyo ni mwari wa nyina na Peter Mushiri, Lydia wa Moyo, Benson Kenyua, Simon Maina, mudonire Gathigia na Dickson Gathogo. Andu a nyumba na arata maracemania muthenya kwao mucii Kahira Timau Village ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo na Nyuki Teaching and Referral Hospital Jumaa mweri mugwanja mweri wa kenda thaa 2 rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire kwa mucii Genia Farm. Thiaga thayo Susan Wambui wa Kimiti. Ni mukumenyithio gikuo kia Francis Wanjau Mwangi wa Kirinyaga County Education Office, muthuri wa Rose Wanjiru wa Jeremia Nyaga Technical Institute, mwana wa mutigire Benson Mwangi Wanjau na Rachel Wambui, ithe wa Ida wa Rigi ya Kenya, Benson wa Nyeri Technical na Harriet wa Munyo wa Africa Nazarene, ithe mumenyereri wa Ajira wa Sila Africa na Sharon wa USA. Macianiro na mutigaire Mire, Jennifer Gicuru wa Ung'atu Primary Kitui na mutigaire Nyawira. Kuracemanio gwake Kagi na mucii Gicui mukangu kwambiriria thaa 10 ya hwaini. Mwiri ukarutwo Kibugi Funeral Home Jumaa mweri mugwanja mweri wa kenda thaa 3 ya rucini. Igongona rigakorwo mukangu PCA Church. Thutha mwiri uhurukio gwake mucii Gicui Dia Kirinyaga Komathayo Francis Wanjau Mwangi. Mukumenyithio gikuo gia Tabitha Wanjiru Njau, mutumia wa mutigire Robert Njau Kara kwao ni Keire Ithiruka Ndara ni nyina wa Lucia wa Itherero wa Ithanga, Josephat Njau wa Umoja, Rufus Njuguna wa Makuyu, Assumpta Wambui, Susan Wairimu wa Dandora na atigaire Gitete na Samuel Ngugi. Arari cucu na maito wa ciana nyingi. Andu a nyumba na arata maracemania Nairobi Magomano Restaurant na gwake mucii Ndara kiirio muthenya kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika muthenya wa gatano mweri mugwanja mweri wa kenda thaa 2 ya rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Keire Village, Ithiro Location, Kandara Sub County, Murang'a County. Tabitha Wanjiru Njau Komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Faith mukuhi wa Thorojo, mutumia wa Peter Thorojo, mwari wa tigire Jackson Matidi na Lucy Njeri, nyina wa Sarah Wambui na Alex Kimani wa Makwa Secondary School. Aciarirwo na Rose Nyausha, Penina Nduta, Maso Wanjiru, Leonard Njogu, Alice Wanjiku na mutigire Moses Muthemba. Mwari muthoni wa Sarah Wambui na mutigire Zakaria Kimani Agathiga Village Kiambu. Maramu wa Joseph Kang'ethera, Habu Wangari, George Shege, Jane Wahinya, Wilfred Modia, David Kifunyi na mutigire John Waribo. Muiruo wa Mary Kang'ethe na Felix Kifunyi. Tata wa Matidi, Martin, Lynette, Melanie, Jerry, Sarah, Nyokavi, Wambui, Lucy, Kimani na Jack. Andu maracemania gwake mucii Turu Village. Mwiri ukaritwo Keio Mochari gatano mweri mugwanja mweri wa kenda thaa 2 ya rucini na igongona rigakorwo kanithani wa PCA Turu thaa 4 ya muthenya. Thutha mathiko marumirire gwake mucii Gikoi Village Ituru Gatundu South. Thiaga thayo Faith mukuhi wa Thorojo. Ni
mukomenyithio giko kia Eunice Wanjiku wa Kimani mutumi wa mutire Lawrence Kimani Batia ni nyina wa mutire Oreste Batia Steven Degwa retired teacher mutire Patrick Irogo mutire Jino Wangari Charles Maina principal wa Karurumo Secondary School mutire engineer John Joroge Lucy Jerry Mwangi James Munene wa AVSI Foundation Nairobi Alice Waja Murisho ni nurse Outspan Hospital Nyeri na Benson Mwangi wa I&M Bank Nairobi ni nyesira wa Mary Batia Teresia Degwa Magdalene Maina Beatrice Munene na Emery Mwangi ni nyina muthani wa Wilson Mwangi na Charles Merisho atiga toshosho na toshokro twige muri Karuto Nyeri Funeral Home Outspan wa gatano muri mugwanja muri wa kenda thama wa Rosine igogona ria mahoya na mathiko rigakorwo gwake Musigitui Village Murang'a County kwambiria thaithana ya muthenya huruka thayo Eunice Wanjiku Kimani. Ni mukomenyithio giko kia Rachel Wanjiru wa Githire ni mwore wa mutire Joseph Kimani wa Gegi na Jane Mobi masene wa mutire Michael Goge Daniel Kimani Ano Wanjiku Eunice Mokafi Mary Jerry Edward Kimani na Pauline wa Irimo ni mutumi wa Samuel Githire ni nyina wa Lynn Nyokafi na Liam Shege ni daughter-in-law wa Paul Shege wa Githire na Lea Nyokafi Amarafa Boda ni sister-in-law wa Anne Muthoni Francis Mugai Esther Wajira na Mary Jerry ni tata wa ciana nyingi mwiru Karuto PC Kikuyu Funeral Home wa gatano muri mugwanja muri wa kenda thaithatu ya rucini thutha mahoya na mathiko marumirire kwa mucii ndi ya thigio broti kwa Githire wa Wang'ombe ukomethayo Rachel Wanjiru wa Githire. Ni mukomenyithio giko kia David Waine na Kahwai wa Ebakasi na muthuri wa Rachel Joki kana wa Kanyoni ni ithe wa mutire James Kahwai mutire Jackson Karaja Kanyoni Kamuge wa Ithira Dongo Kamau Mwangi Jabi Jega wa Buo SA Emery wa Jirona Gikonyo ni cicera wa Steven Evans mutire Margaret mutire Mary Lucy Sophia wa Ithira Masi Davis Mwede Rahab na Geige na muro wa nyina na mutire Mutonya Jino wa Boina Geige ni guka wa mutire wa Inaina wa Mitlad mutire wa Inaina Kamuge wa Inaina Ajoki Mwaora Kanyoni na Geige atiga toshokoro tuige family na ratamara shamania gwake mucie Bakasa muthenya kwambiriria thaa 11 ya hwaini ni undu wa kuhariria mathiko mwiru Karuto Umash Funeral Home wa gatatu muri 12 mweri wa kenda thaa 2 ya rucini thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mucika ba Githunguri Kiambu County kwambiriria thaa 5 ya muthenya thiaga thayo David Waine na Kahwai. Ni mukomenyithio giko kia mutire Moses wa Johi wa Birha ni muthuri wa Nancy wa Irimo wa Johi ni ithe wa Christine Nyawira Rachel Muthoni na Dennis Muriithi arari mwana wa Birha Nyawira macianiro na mutigaire William wa Thuta mutire Esther Muthoni mutire Margaret Wanjiku David Mwangi Lydia Nyeguthie Sharmith Jerry na Patrick Waigwa Honorable Speaker wa Laikipia ni muthoni wa Muriithi wa Gathogo andu maracemania mukawa-ini wa MS na Nyuki na kwa mucio wa Thituga Matanya mwiru Karuto na Nyuki Teaching and Referral Hospital Mochari muthenya wa gatano muri mugwanja mweri wa kenda na igogona ria mathiko rirumirire kwa mucii wa Thituga Village na Nyuki ukomethayo Moses wa Johi wa Birha. Security generations tuna gikena to gwetera broti cikuria mwena wa Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici cie kundu kurakura, kundu kwina mabarabara na kundu kwina thitima, uguo no ugure no coke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritie kuriha na njira huthu tondu waruta deposit ya 100 icio igio kareha na mieri 6. Broti ici cire na title deeds, warikia kuriha ukanagero title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Shabiki huwa anacheza kila siku, huwa anatumia shilingi 20 ama 40 ama 60 ama 80 hata 100 saa zingine. Hii pesa yenye nimeshinda, niko na watoto shule, nitawalipia fees na ingine nitafungua biashara kidogo na shughuli zingine kidogo kidogo za kinyumbani. Ningependa kuambia watu wa shabiki walifanya mzuri sana kuleta mchezo huu. Huu mchezo unasaidia watu wengi sana. Na ningewaombea Mungu shabiki idumu.
Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Ukoragwo na kiroto kinene kigie rucio rwaku na ithuĩ tũgagũteithia gũgĩkinyanĩria gũtigĩrĩra nĩ anyitana kinyi gĩthomo gĩake na nĩkĩo Thika Institute of Business Studies ĩcagũrĩtwo nĩ makiri na makiri ma arutwo ta college yao. Wĩyandĩkithie na ithuĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ the highway to future success. Ithuĩ ta Humuka Investment nĩ ithuĩ tũhetwo kamweke ga kwararamia taũni ya Thika, na haha nũngiĩ nĩ thutha wa Thika Technical College na Thika Level 5 Hospital. Buroti citũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrendia na thogora wa 4 million cirĩ commercial plots. Nĩ twĩharĩirie gwenja mabarabara nĩcio access roads nĩguo gũkorwo ready for immediate development. Mĩrĩhĩre itũ nĩ tũrũmbũĩtie agũri aitũ tondũ ũrarĩha 40%, icio ingĩ ũkarĩha na 3 to 6 months. Ha ũhoro makĩria no warie na ithuĩ 0790255418, warie na Margaret 0790198125, warie na Teresia 0797373378, warie na Dorothy. Kana tucerere ofici-inĩ citũ Thika Town kwa Menikuruma Street, Wĩteithia House 4th floor room number 402, kana ofici citũ iria ciĩna Nyuki Kio Plaza 2nd floor. Humuka Investment, your prosperity, our concern. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Gal in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Huwezi kosa stock. Kopa asubuhi, lipa jioni. Pia unaweza tumia akiba yako kupata mikopo ya kukuza biashara. Tembelea tawi lako la Coopbank leo. Ni ceceni ya iNooro TV. Kuroneka ni urakenerera wira waku muno. Ni ta we riu uretereire muthenya uyu. Niĩ rĩu nĩ ndĩrakena tondũ ndĩna wĩra wa kũruta. Rĩu ndĩrageria gwĩciria nĩkĩ kĩratũmire ndigeke ũguo mbere. Kaba rĩu niĩ ingĩreĩraga. Kwoguo rĩu we nĩ ũrakenerera ĩtiguo ũkarute nginya wakwa. Aca o ta ũrĩa kwĩragwo mũndũ ũrĩa agĩrĩire gwĩka nĩ kũruta wĩra wake no ti wene. Wĩra ũyũ wĩna bata mũno harĩ we, no ũgũteithie gũte kiro cigana ũna. Nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ gũkũ no ndĩrakuo ta mĩindi. Ndĩna ihinda iritũ mũno. Nĩ kũhurũka handũ ha gũthambia nyũmba? Wĩrĩke hurũke hanini. Aca, ndĩrenda nyũmba ĩno ĩthere thutha wa nuthu ithaa. Okorwo ndũgwĩka ũguo gũtirĩ ranji. Ai, nĩkĩ we? Ũmenye nĩ ngũthambĩtie kũu. No ũthambie rĩngĩ. Ici nguo nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũkwenda nguongerere ingĩ? Aca, ũmenye ndĩna nguo nyingĩ mũno. Ndĩrahũra ndĩ ika. Ndũkahũre. Ũmenye we wĩna kĩndũ kĩega mũno na kĩna hinya gĩa kũhũra nguo. Kĩna hinya? Nĩkĩ kĩu? Gũkũ kwĩna macini. No kũmĩtũmĩra tu ndagĩka 30. Kuma hau nguo ciothe iria gũkorwo ũtigĩtie, ndirakũhenia wewe gũcihũra na moko. Aca, reke thio rĩu.
Huko ndirona kwina thina. Reke ngarore riko. Indo cigia giko muno ciarirwo. Riu moko makwa. Ni wega. Riu turithambagia moko maku hamwe na indo. Ni ni kurira haha. Nawe no ipuraria ndungindeithia. Giki acia. Nira waku no nginya wike uguo. Niwe, ni ndithina-ini uyu tu ni undu waku na ni urarega kundeithia we. Riakinya rita riaku ni ndigaguteithia na hanini. Nicukona. Reke huruke. Ni ndirerora tondu ndirenda moko makwa magie na giko. Uthie kindu thambitie. Kuronania we ndurabuata mawatho ma pragia. Wembiriria wira waku riu. Niki we ureka? Roni, uka haha. Aria kanga, aria. No utwathe. We riu niwe muteithia wa pragia. Umenya wagerio mwitio ucio waku. Hatire na nganja no ngugutheca githuri. Niĩ no nenge ngingo ĩno yaku. No aigua. Niki kiuru? Madam, we nĩ kũndisha. Anjigĩrĩra kahiũ ngingo. Anjĩra ndagĩrĩire kũmwatha rĩngĩ. Hatirĩ nganja, ni no kũng'ĩa. Thiĩ ũrore arĩa menja, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nao. Nĩ kũroneka wega atĩ inyuĩ inyuerĩ mũtinyitaga maũndũ na ihenya. Na mũreciria no itherũ. No nĩgetha inyuĩ muone ti itherũ ndĩ narĩo rĩ, he ũndũ ũmwe wa bata mũno ndĩrabatara gwĩka. Na niĩ ndĩrenda kumufundithia mĩtugo tha ici. Tareke. Gwĩciria ndũnanyita wega pragia. Maũndũ marĩa mothe ũrauga, ithuĩ tũtigwĩka. Nĩ ũriganĩirwo atĩ niĩ ndĩyaria sister ya Rockstar Abuhi. Na ũyũ egũtuĩka mũtumia wake. Kuoguo mũtumia wa tene pragia. Hena bata mũnene wĩikare ũkĩmenyaga atĩ we hatirĩ watho no mwongĩruta hakuhĩ na ithuĩ. Tondũ ũngĩgeria ũthiĩ na mbere nĩ ũkũndakaria. Na ta ũrĩa ũĩ niĩ mũtumia ũyũ ingĩrakara gũtigũkorwo gwĩ kwega. No ndũngĩ ndakwĩra ndũkagerie gwĩtua ta wĩ mũũgĩ mũno we. Tondũ rĩu ũthiĩ ũyũ waku niĩ ndĩna ma ngũthũkangia wothe. Ngũgũthũkangia. Thure ĩno ĩthire. Nĩwanyita? Ũrarega nĩkĩ? Thiĩ na mbere. Theca? Hihi ũrenda kwambĩrĩria gũtheca mwena ũrĩkũ wa mwĩrĩ wakwa? Ĩka ũrĩa ũkwenda. Uma na ũrũme mũno rĩrĩa ũkũnyitĩte kahiũ. No rĩrĩa ndakũnyita we wakarekia. Ndagũthaitha wĩciragie kerĩ ũtaneka ũndũ Miss Alia. Kaĩ nĩ ũndũ wĩkĩeha nawe rĩ, ndũthiĩ ũkambĩrĩrie gũthambia indo kana niĩ ngũthecange ũthiĩ ũyũ waku ũthũke biũ njoke njigĩrĩre mũrataguo Miss Alia. Nĩ ũkĩũĩ wega kahiũ gaka kena fingerprint ciake. Ndũthiĩ. Nawe rĩ, no mũhaka wĩragwo maũndũ hĩndĩ ciothe. Githĩ ndũrĩ mũrata we, thiĩ ũmũteithie. Ndũthiĩ. Thiĩ thaa ici. Ngai nowe ũramenya. Rĩu ũrĩa Abuhi araigua. Mami aratinda akĩnjũria ũhoro wa pragia. No mũhaka thiĩ nyone pragia onokorwo nĩ rĩmwe nĩguo ndĩmwĩre mami. Nĩ mũmaku mũno nĩ ũndũ wake. Bulbul. We nĩ ũreciria ũrĩa ndĩreciria? Prabu ũrenda kuga ũreciria ũrĩa niĩ ndĩreciria? Angĩkorwo nĩ ũguo tũtigĩthi tũkone kĩrĩa kĩrathi na mbere. Reke ngwĩre Bulbul ndirakũhitha ngwĩciragia gũthiĩ kũu. Ndaririkana ũrĩa ndĩratigire Abuhi hwaĩ. Niĩ nĩ njũĩ we ti mwega rĩu. Ndĩraigua ngĩmũmakĩra. Rĩu niĩ ngwĩciria mami nĩwe mũmaku mũno. Aratinda agĩciria ũhoro wa pragia mahinda mothe na agatinda akĩmũrĩrĩria. Ona niĩ ndiĩrĩga kũmuona. Ona ndiĩrĩga kwaria nake.
Prab niĩ ngwĩciria ingĩthiĩ gwĩ Pragia njarie nake ndĩ wika ndĩrona ta angĩnjĩra gĩtũmi gĩake ũũ. Nguona ũraria ma. Pragia we ndangĩkũhenia. Egwĩtuaga nĩ mũũgĩ mũno, rĩu ekũruta wĩra maita merĩ. We, nĩo magia mũtwe, reke one ũrĩa hokaga. Niĩ rĩu ndĩ mũkenu mũno. Kuona mũtumia ũyũ agĩthambi nyũmba. Kaĩ gũtangĩthiĩ ũndũ, agĩnyũke mũgongo. Acoke erwo arute wĩra hana ũguo. We rĩu ndĩrona, nĩ ndĩ ndatha. Metari. Nĩkĩ inyuothe mũhana ũũ? We Prab, ndagũthaitha, ndũkorie kĩũria ta kĩu. Mũraruta wĩra nĩkĩ? Nĩkĩ ũrathambia nyũmba? Prab, rĩu niĩ ngũkwĩra atĩa? Mĩtũrĩre ũrĩa tũraikara gũkũ, ũthũkĩte gũkĩra kwa ngoma. Gwĩciragia nĩ ngũhurũka ndarĩkia kũhũra nguo, no ningĩ niĩ nĩ ngũrĩkĩtie kũhũra nguo, nderwo thambie gũkũ, kũruta wĩra maita merĩ. Rĩu niĩ ngũkwĩra atĩa? Ta rora nderwo hatĩ. Ndaneciria mĩaka yakwa, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrora mũciĩ ũyũ, no rĩu nduĩtwo mũndũ wa kũhata. Tata, Mĩtari, no mwĩrire rĩu inyuĩ mũrute wĩra wa nyũmba. Karĩ ũngĩ tiga mwarĩ wa nyina, kuma rĩrĩa atuĩkire mwene wa nyũmba ĩno. Aingatire andũ othe a wĩra, akiuga atumia marutage wĩra gũkũ. Ndĩmũũrie inyuĩ mũrabuata nĩkĩ ũrĩa we arauga. Atakĩrĩ haha nĩgetha amũrore. Tũtingĩka ũguo. Nĩkĩ? Ũmenye Pragia, nĩyo bangĩte ũũ. Rĩu atũcagũrĩire mũndũ, nĩgetha wĩikare agĩtũroraga. Ta mũrorei, yũrĩa. We komete harĩa twĩrage tũrute wĩra. Hello, we, ũkĩra. We wĩna tai ndune. Mũtigĩtie ndagĩka 15. Mũkorwo mũrĩkĩtie wĩra. Ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ mũgwĩka. Haya, Bulbul, Prab, nĩkĩ mũreka gũkũ na ndũgĩte mũtikanacoke? Riganĩrwo nĩ ithuĩ. Aya mararuta wĩra gũkũ nĩkĩ? No rĩa nũ? Haya. Ona niĩ ndimuonete. We, wĩũ. No ũcio, no. Abuhi. Ndiretĩkia nĩ ndakuona. Nĩ reke ngwĩre Abuhi, ngoretwo ngwetereire. We nĩ ũramenya ngoragwo Shabiki mũnene. Aca. To mũnene, no mũnene mũno. No tũhũrwo kabica. We geria kusmile. We njeherera. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Niĩ madam mwene nyũmba ĩno Pragia anjagũrĩte ta mũnini wake. Madam ũrĩkũ? Madam Pragia aranjĩrire njikare ngĩroraga andũ rĩrĩa mararuta wĩra wao. Nĩoka mũno nake. Ndĩrauga etha mũruti wa wĩra oke arore famĩlĩ yakwa ĩkĩruta wĩra. Mũnene ndirĩ ngombo. No, the assistant. Assistant. Ngũgũthĩ coffee. Assistant. Reke ndĩmũkore. Aca tũgũthiĩ nawe. Aca. Inyuĩ ikarai haha. Ndirenda mũgerere marĩa niĩ ndĩragerera. Ikarai haha. Reke thiĩ ndĩmũkore. Aria tarora. Moko makwa rĩu momĩte biũ. Tarora makwa. Nĩ mahoro mũno. Nĩ hĩndĩ nyuma gũthondekwo. Nĩkĩ rĩu ũraruta marakara na niĩ? Please. Tiga ngucanio ĩno. Ithuĩ twathiĩ na mbere na ngucanio ĩno. Tũngĩhota atĩa kũhota Pragia? Rĩu mateso ma Pragia marathi mongererekeire o mũthenya. Na twaremwo nĩ kũmũgiria thaa ici. Rĩu ithuĩ ndirakũhenia tũgũtuĩka ngombo ciake. No nginya twĩke ũndũ. Reke hũrĩre Raji. Athire kuona wakiri. Nĩ egũtũteithia. Aya andũ nĩkĩ? Nĩ hĩndĩ ndoka kuona wakiri ona ithaa ti ithiru na nĩ marenda kũmenya ũrĩa igoti rĩatua. Hello. Nĩ egũtũteithia.
maundu maya ma pragia kana we hihi mwari atia Ewe ne urteithia no rire iguire ni kesi ya apu etia bia itahana ararihi atia arenda milioni hua o sitting hatire na thina murihe igithe nduraririkana he mbeca wina cio ni ndirena bia icio ali no ndiramba ndira invest pragia tanoka na ndirenda ona ku invest no na ndirenda ku invest tonda gwika uguo na ici ingi no ikuhorokera twiki atia ni tukwaria thimu-ini no ta makaria ni murakia muno na thimu mwakuhurira thimu ni ngota gwiciria kaundu auga atia we ni aretha njira akugeria kwa ihinda rigana atia ni akuoya ikinya ni ngwiciria ithwe tutiagiriire kumwihoka tu eika no nginya ithwe twicirie tweke undu ungi waria matanu ndina murata ungi tuteithia ni ngugeria kumukomba mbeca nigetha twethe wakiri ngwihoka ni ekuhota cira uyu turugamirire uhoro wa mbeca iria ci bengi na indo ciothe ni tugukorwo twina hinya reke bange uguo ati ni akaunti thate irekerirwo mbeca ni kambuni uguo ni kuga ati andu aria mararihirwo ni kambuni ni thate no riria ndirari kuu ndirakionire ti aria andu 22 makoragwo mandikitwo kuu aya angi othe 10 marauma ku we mwega ndirenda undehere list ya andu aria othe tukoragwo twandikite guku wira-ini na ihenya angikorwo akaunti ici ni fake ri no muhaka ndigirire ni ndamenya nu uracihuthira ndakwira munioro wa mwana ucio ugana u ota kimuthuri kiu kana kauga ciario bendera ndakwira garia gukite mucingi kwira atiriri karembo ni hindi ndirabariria njabe ndicigirire oro riu cibie ici ni cio irarĩ oranji ici karembo kari wakoragwo reketie matumbi mwari wa nyũkwa nĩwe ũrekagia matumbĩ nĩgetha rĩ oi Jehova Ngai gũkũ makia mwaki View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch iNooro on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Ahadi Real Estate twina broti mwena wa Thika Road Juja o hau Mangu Boys kilomita 2 kuma Thika Super Highway na ofa njega ya 6,600 Thika Kiganjo kilomita 10 kuma Thika Town na hakuhe na farere yako ya makongeni guthi witeithie na thogora wa 5,500 na kuo o kuu Juja kilomita 9 kuma Thika Super Highway hakuhe na Juja Farm Road na 5,35 na kuo Makoyo Greenview kilomita 3 kuma Thika Nyeri Highway mwena wa Makoyo Boys na 3,385 Broti ciothe ciena ready title deed na urariha 40% balance ukariha na mieri 3 kana ukiyandikithia na Ahadi Real Sacco ugasave mieri 3 makugurire broti no ririkana wega ni tutwaraga andu kuona broti kuma muthenya wa Monday nginya wa Saturday no tucererwo office-ini citu Thika Nelion Center Nairobi ni Uchumi House na Juja ni Wangji kana hure thimu 0724943333 kana 0700814444 Ahadi Real Estate, we promise we deliver. John suffers from indigestion. His twin James suffers from heartburn. Sometimes it's the other way around or both. That's why they use Gaviscon Double Action. It soothes within 3 minutes and lasts up to 4 hours. For double relief from heartburn and indigestion, Gaviscon Double Action. If symptoms persist, seek medical advice. Ikuhitia na mugwe ndirathaga na njoya ngithura college itakinyanirie ikiro no hinya gukinyaniria kiroto giaku tondu wa gukorwo tuthomithitie miaka mingi NIPS Technical College turi na facilities cia kiriu cia kuigana na ni tondu wa experience nene ya arutani aitu tukahota kuheana githomo kigaciru na arutani makahota ku develop positive character ya arutwo aitu ni tondu wa gukorwo tukihuthira njira itiganite cia guthomithia tukahota ku build confidence ya arutwo aitu thiini wa kothi iria marathomera ni turi na wabici iria cerageria arutwo attachments na makiria kumarumirira
nigetha tuone feedback kwa employers. NIPS Technical College ni college icoketie kirigiriro kia arutwo aingi moritwo ni mwihoko ni tondu matiakinyirie grade ya gutonya university. Tondu wa gukorwo tubundithitie miaka mingi, arutani aitu mari na experience nene iria tumaga mahote kubundithia practical skills iria itumite arutwo aitu meyandike na makorwo makiona mawira na makambuni manene guku bururi-ini. Wirutiri witu hari githomo kigaciru ndungiigananio. Onawe uri na mweke wa kwandika kiroto giaku riu. Hii ni operation gazeti ya Tuesday last week. Lazima tutaipata hiyo kazi. Mko na gazeti ya Tuesday last week? Mko na gazeti ya... Uko na gazeti? Usivuge nyama. Hii ni gazeti ya last Tuesday. Nini endelea hapa? Unatafuta gazeti ya last Tuesday. Wacha ni Google tu sahi. Ndio hii. Gazeti ya Tuesday ndio hii hapa. Siku hizi ukitaka kujua chochote, maisha ni shwa. Pata habari zote kupitia simu mpya ya Neon Kika 4 iliyoboreshwa na Android Go kwa bei nafuu ya 3,499 shillings. Na pia kwa miezi 6 za kwanza pata 500 MB free internet unaponunua bundle ya shilingi 50 au zaidi. Why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long. Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night. Ureciria wiu? Ureciria wi munene muno? Reke ngwire nie ndireka undu uria ndirona ni ubataire gwikwo. Na ta kimenya atiriri, niona hatiri undu njikite. Ngikwariria, nie ndenda undore na maitho maku. Ona ngikorwo ndikurorete, uguo ti kuuga ati ndiraguthikiriria. Riu ri, njira uria urauga. Ndirenda kuga atiri, family yakwa ithire-ini tondu waku. Uramarutithia wira murito ni undu wa irio. Wetha muguruki oke marore makiruta wira na ndarareka marie kindu kana manywe kindu. Haya niguo kuonania araruta wira nginya uri itarerigiriire. Nindona mweri uyu ungi ningumuongerera madaraka. Madaraka? Eni, akire nie ndimwandikite. Mundu angikurutira wira wega, niendaga agacokerio ngatho hanini. Niguo thi na mbere kuherithia family yakwa. Urauga ni aramaherithia niki? Nie ndimwandikire nigetha arore family yaku kana ni irarumirira mawatho maria nie ndiramaheire. Ndirona uria nie ndina wira muingi guku ndingihota. Ndauga riu Roni no ukuruta wira ucio tondu akiri munini wakwa. Munini wa naku? Ukatuthi ukamufute wira. Uka. Ndimufute niki? Ndukariganirwo. Ni nie munene. Na nie ni nguga mundu uria ukundutira wira na uria utekundutira. Riu ni ndirona nginya ni wambitie kungeria. Ndingika uguo tondu no ugucindwo. Ni kungeria? Ni mukana. Na wathie na mbere kwaria. Ona ni ndiragukania. Wa kumufuta wira. Ni ukuona uria ngwika. Ugwika atia? Urenda kuga ni kugoma kugoma? Ika uria ukwenda. Urakenio muno ni wathani. Nie ni ngukuonia wathani wa Wanjiku. Remo uyu etuaga ta mwana. Hello? Madam, nidagutumira maritwa ma aruti a wira na marua ma appointment. No, ukoretwo agicaina maratathi ma andu makwambia wira. Prab kana. Marua maria maingi masainago ni Mr. Prab kana. Haya. Niĩ nduĩkĩte expert wa kũhenia family ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩcirĩria nĩ niĩ njĩkĩte ũguo. Tondũ gũtirĩ gaceneni ona kanini ngũtiga. Na kũngĩgĩa na mũndũ ũmwe gwĩcirĩrio, hatirĩ na mũndũ ũngĩtiga. Prab kana. Thĩna. Ai Tanu, nĩ arata arĩkũ? Ũyũ nĩ wakĩra. Ndĩrauga, rĩu aya nĩ arata arĩa matũraga manyumĩte thutha ndĩmateithie.
ndĩmateithĩtie na mbeca nyingĩ mũno na rĩu ndĩ thĩna-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũndeithia. Ona niĩ arata akwa matingĩhe mbeca. Na rĩu niĩ ona maproducer matiranyita thimũ. Ndĩrahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na shopping, no rĩu no mũhaka ngiginyane nĩgetha nyone mbeca. Ũyũ nĩ ũritũ ma. Twarie na Abuhi. Nĩguo. No wĩcirie ũtarĩtie. Tũkwĩra atĩ Abuhi atũteithie. We ndarĩ mbeca nacio. Pragia ekũrehe thĩna mũno. Amenya ũhoro ũyũ rĩu. Na ndangĩhutia Abuhi, no ithuĩ nĩ ithuĩ kũherithia. Tũraremwo kũrĩha wakiri ũmwe. Tũkuona atĩa cia kũrĩha wakiri erĩ? Ranie! Rani! Madam. He mũndũ ũmwe kuma wabici-inĩ yakwa ekũrehe suitcase ĩihũire mbia gũkũ ũndehere na thĩiniĩ gwakwa. Nĩguo? Haya. Na ndĩrenda ũkarore kana Aria nĩ arugire. Tondũ rĩu ndarora wega, ndĩrona mathaa ma ranji nĩ makuhĩrĩirie mũno. Okorwo ndarugĩte nĩ ekũherithio. Nĩguo. Tanu. We hihi nĩ waigua ũrĩa ndaigua rĩu? Ndaigua ũrĩa we waigua. Nĩ ihinda rĩaku kũruga ranji. Na niĩ njoke thambie maindo. We nĩ ũragũrũka? Ndĩraria ũhoro wa briefcase ĩihũire mbeca. Nĩ ndaigua guo. Mbeca icio nĩ cia Pragia. Angĩtũhe atĩa mbeca icio? Ndangĩtũhe. Rĩu ithuĩ nĩ tũkũiya. Ate? Tũiye? Rĩu no kũiya? Ndiecirĩtie. No ningĩ nĩ ngwĩ. Pragia. Cũcũ. Ndũkarore mwena wakwa. Wemba ũrũgame hau ũrĩ na ũkire biũ. Tũtigecirĩrio. Haya. Nĩ wega mũno. Nĩ ũraruta wĩra mwega. Thengiũ cũcũ. Thikĩrĩria. Abuhi nĩ mwega. Kwaria mũndũ ũyũ mũrakarĩtie mũno cũcũ. Nginya akanegenera. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua ũru. Nĩ ndĩraigua ũru. No ngĩmwatha nĩguo ndĩraigua ũru. Arabu nginya akĩakarakara. Nona nĩ kaba rĩrĩa ararakara tondũ weaga kũndakarĩra. Arambia gwĩka maũndũ ta mwana. Pragia. Wereke eke ũrĩa othe kwenda. Ndũkarakare ona hanini. We, ndũgatiranĩre na ũthiũ wake mũrakaru. Wagĩrĩirwo nĩ gũthingata mĩbango itũ yothe. Nĩ waigua? Haya. Na ngũrie. Rĩu maũndũ mahana atĩa wabici? Kwĩna thĩna. Nĩ ũĩ kũu gũthondeketwo nginya akaunti nyingĩ cia maheni. Reke ngĩkũria nĩ andũ aingĩ mararĩhwo nginya matarutaga wĩra. Nĩ kũũru mũno cũcũ. Na nĩ wĩrĩte Abuhi? Aca ndirĩ ndĩramwĩra tondũ niĩ ndahĩtia ndĩmwĩre ũndũ. Prabu no kũigĩrĩrwo tondũ no ũcainaga maratathi macio. Niĩ ndiĩ ũndũ ta ũcio. No mũhaka we ũrute wĩra. Nĩkĩĩ gĩtũmire wage kũhura na nĩguo kũihũire rũkũngũ? Niĩ ũmenye Pragia. Nĩ ngwendaga gwĩka no nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo. Ndona nĩ wega hurũke hanini. No wega nĩ ngũruta. Pragia. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũgĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka. Tondũ rĩu ona ndũgũtwĩrĩte tũrute wĩra ũyũ wa ũranegenera. Witũ umo wa gũthondeka rumu ya mahoya. Na nĩ twĩkĩte ũguo. We no wambe ũthiĩ ũrore. Ũcoke ũke ithuĩ ũtwarĩrie. Kĩreke thiĩ ngarore. Ĩka ũguo.
Nĩ weo? Ndĩ Payal, assistant wa Abuhi. Rĩu we njĩra, kũrĩa we ũrathiĩ? Niĩ ndathiĩ rumu yakwa. Ndũngĩingĩra rumu ĩno. Nĩkĩo ũrenda appointment. Ndũngĩonana na Abuhi ũtarĩ nayo. Curie generations tuna gikena to gwethera broti cikũrĩa mwena wa Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici ciĩ kũndũ kũrakũra, kũndũ kwĩna mabarabara na kũndũ kwĩna thitima, ũguo no ũgũre na ũcoke hote gwaka ona ihenya. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrĩha na njĩra hũthũ tondũ waruta deposit ya 100 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Broti ici cirĩ na title deeds, warĩkia kũrĩha ũkanengerwo title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Pink House Management Limited ni property management na real estate agency na tukoragwo na team ina experience hari wendia wa migunda na broti. Kwa ihinda rĩrĩ ni turendia broti cia 40 by 80 Kamiti Northern Bypass, 50 by 100 Kitengela na Juja Thika Road kurigania na Juja Mall na mugunda wa eka 10 mwena wa Isinya. Ni tukomborithagia na tukendia nyumba na oho tugatwara andu kuona nyumba hamwe na broti. Uhoro makiria ranĩria na ithuĩ. Pink House Management Limited. We house all your needs. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just 1. It is clean. But not perfected. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic stick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now you also take the Harpic 10X challenge. Mama, why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long. Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Gal in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Ni ceceni ya iNooro TV.